Kwa ihinda rĩa thiku inya thiru muturire ukoretwo ri wa kieha thiini wa mucii wa Bamiri imwe itũra-inĩ rĩa Langas mwena wa Eldoret thutha wa endwa wa atatu kunyitwo migwate ni andu matoĩkaine thiku inya thiru. Susan Odindo uria ni nyina wa atatu acio ni aratariria na kigireko kiingi wigie maria magumire nyumba yake akiuga ati kwa ihinda rĩrĩa atigĩtwo na ciũria nyingĩ gukira anja ciĩgiĩ ũndũ ũyũ. Nake Caroline Otieno uria ni mutumia wa ũmwe wa atatu acio ndarerica gũita maithori agĩtarĩria wigie mũrigo ũrĩa ũngĩmũgũmĩra wa kũrera ciana ciao gũkinya ati muthuri wake ndagũcoka. Sasa hiyo bila walienda tu kununulia mimi dawa na kufanya shopping kidogo. Ilikuwa birthday yangu siku hiyo. Sasa kutoka siku hiyo mpaka leo sijaona watoto yangu. Sijui bali wako. Nimewatafuta kila mahali siwaoni. Watoto wangu ni wadogo. The youngest ni 3 years. Mimi mwenyewe nafanya tu jua kali vibarua. Zangu ndio alikuwa anafanya kazi, ndio alikuwa breadwinner wetu. I don't know where to start. Sijui cha kufanya. Atatu acio aria ni hamwe na Lilian Odhiambo, Frederick Otieno na Kelvin Ouma kurerikana maingĩririo ngaari-ini ya mũndũ kĩũmbe rĩrĩa moimĩte nduka-inĩ nene ya Naivas taũni-inĩ ya Eldoret. Riboti ĩrĩa heanĩtwo ni aria meyoneire atatu acio makinyitwo migwate. Nimeenda jamaa wa taxi hapo, nimeenda jamaa wa lori. Hakuna mtu anajaribu kusema hiyo story. Sasa rumors zilianza kutoka town. Then the sister-in-law to my sister-in-law ndiye alipewa ripoti cause wanamjua. Sasa amefanya town biashara. Sasa watu wanamjua town. Sasa venye sijui alishikwa ndo the sister-in-law Janet akatuambia wamefanya nini, wamewashika. But we don't know. Siwezi toa cause I was not there. Nilikuwa kwa bed. I was so sick. Riboti ĩgiĩ atatu aya kunyitwo migwate ni rĩkĩtie kũhũrwo ceceni-inĩ 3 cia borithi arĩ ni hamwe na ya Naiberi, na nĩ gũkoretwo na igeria rĩa gwethana na atatu aya ona gũtuĩka gũtirĩ kũragĩa na umithio. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩonekana gũthirwo nĩ mwĩhoko. So we have written to Naiberi police station and we are urging them to expedite in investigating these matters. Gũkĩhana ũguo rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ mũndũ wothe ũngĩona atatu acio na no akinyire bamĩrĩ ĩno kũgerera namba ya thimũ 0720579771. I don't know where to start. Sijui cha kufanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.